Gikundi kia athuri kuma ndũrĩrĩ-inĩ cia Cumarĩ, Ameru na Forana kaunti-inĩ ya Isiolo na maikĩtie hoya kũrĩ minista ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki makĩenda anĩrĩre mũngũrũrio kaunti-inĩ ĩyo nĩguo kũng'ethanĩra na ũici wa mahiũ ũrĩa wĩhĩrĩirie. Sisi tunataka hawa watu wasimamishe hiyo maneno yao, serikali ichukue hatua ya kuendesha hiyo operation haraka iwezekanavyo, kwa sababu ile imesimama, sisi tunaona kama imesimamishwa na watu wa siasa, na hatutaki watu kuingilia katikati ya serikali na raia kusimamisha kila kitu. Kanjũ ya athuri a Cumarĩ na Forana yorotete ateti a mwena ũcio ikigwa makoretwo marĩ mũhĩnga kuona nĩo maragĩrĩria mũngũrũri ũcio wambĩkwo. Nauliza Bwana Kindiki, hii operation inapelekwa Karibatula hakuna wizi. Kila kabila iko mwizi yao, na hii watu wamesikizana, wamerundisha mali yao. Ile mbuzi ilikuwa imeibiwa, mbuzi kidogo imerundishwa. Hii yetu inaibiwa saa 10, saa 6 jioni ya Wameru. Marenda mũngũrũrio wambĩkwo kũrĩa ũici wa mahiũ wĩhĩrĩirie makĩria matũra-inĩ ma Isiolo ya gatagatĩ, magaru na kũrĩa ateti marenda mũngũrũrio wambĩkwo icigo-inĩ cia Karibatula. Mimi ningeomba serikali yetu tukufu aache mambo ya kusikiza wanasiasa, wajaribu kufanya operation na kuregesha mali ya wananchi ya Isiolo. Aikari hamwe na kanjũ ya athuri a ndũrĩrĩ icio morĩtie atongoria ao korwo mũhari-inĩ wa mbere mbara-inĩ ya kũng'ethanĩra na aici a mahiũ ĩrĩ ti kũhũrana na mũngũrũrio wa kũrutũrũra arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere mũtugo ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.